tũrathimire nĩ tondũ nĩ aturĩirie mbura ya irathimo, nĩ atũrathimĩte na maũndũ maingĩ, agatũrathima na mĩhũmũ mĩega ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkumia Ngai mathaa matatũ kũmwĩra ambarare, tũmwĩre ainĩrwo Jesu, tũmũkumie tũmũgoce nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire. Nawe wĩ kũrĩa ũrĩ kaunti ciothe cia bũrũri handũ hothe haigagwo atĩrĩrĩ, akorwo wĩ Mũrang'a, akorwo wĩ Nyĩrĩ, akorwo wĩ Naikuru, wĩ gũkũ Nyairobi, akorwo wĩ Nyandarua, akorwo wĩ Eldoret, akorwo wĩ Mambatha, akorwo wĩ Malindi, arĩa maratwĩra ũrĩa marĩ nja ya bũrũri, kũu guothe tũgakĩmũnyita ũgeni tũkamwĩra karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwago nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Nĩ mwago mũnene mũno nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja. Ikarora hau ndũkagerie gũthenga kama kawaida. Niĩ Martin wa Janet na nengererio kĩhũpa kĩa mbeca nyingĩ mũno. Ndero Martin wa Janet mbeca ici thĩinĩ wa box ithathatũ, ũnengererie andũ aya mbeca ici fari iria nĩ itamenyaga nĩ mbeca cigana. Kĩrĩa wĩkaga no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa box kana ũgathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa-inĩ yaku ũgatũma ciringi 70 kana 80 kana ciringi 100 kana 200 kana 300 kana 1000 kana 500. Ũkahihinya ndambũno na namba ĩno ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhio oro nakĩ. Ũkĩhihinya ũrahihinya *420#. Ndũrarĩhio namba ĩno ũkĩhihinya ũrahihinya *420#. Ũgekĩra 70 kana ũgekĩra ciringi 100 kana 200 kana 300. No rĩo gwĩkĩra nyingĩ ũguo nĩguo thĩinĩ wa mũnyaka waku wa box ũgũkora mbeca nyingĩ. Ũrĩa wĩkĩra 500 kana 1000 ũguo nĩguo ũgũkora mbeca nyingĩ. Na box nĩ ithathatũ. Oho ndĩna bonathi ya andũ andũ 10 ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ andũ 10 na ithaa rĩa gatatũ andũ 10. Ũguo kĩrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa bonathi icio, we ũtekũrĩa ciringi 300 kana 250 kana 80 kana ciringi 150, waga kũrĩa mũnyaka wa ciringi 100, wahota kũrĩa mũnyaka wa ciringi 10,000 ta bonathi. Ũguo marĩtwa mau nĩ ngũtũmĩrwo haha nĩgetha ndĩmatangathe ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ũkũigua ngĩtangatha njuge rĩtwa rĩaku nĩ rĩekĩrĩrwo 10,000, njuge rĩtwa rĩaku nĩ rĩekĩrĩrwo 10,000. Ũguo tageria mũnyaka ũcio. Niĩ Martin wa Janet wone ndakũnengereria mbeca fari. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ mwago. Ũmũthĩ ndigicĩirio nĩ marendi. Ready. Maredi. Ahiki arĩa thaka kũrinũ othe mandigicĩirie haha. Ũmũthĩ nĩ ladies, tũmetaga ladies. Ũmũthĩ nĩ ladies na no tũmĩte queens othe haha. Ũmũthĩ ndigicĩirio nĩ mwago wa queens me haha ũguo mwena wa ũrĩo na mwena wa right. Ũguo nĩ kuga nginya cihande thaa mũgwanja thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ nĩ maua thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ na gakĩra Lois Mwangi. Karibu sana. Asante sana. Mwathani arogocwo. Akumio muno. Ũmũthĩ nĩ mwagema. Thank you muno. Mũhana marigũ meru. Marigũ meru marĩa makoragwo meruĩte we magakorwo ũrona marigũ marigũ irigũ rĩega we rĩkerua biũ mũndũ akerirĩria kũrĩa ndĩrakora ũguo nĩguo kũhana gũkũ. Thank you muno. Karibu sana. Nĩ Ngai mwega. Ngacokeria Ngai wakwa ngatho ngamwĩra nĩ agĩrĩire tondũ kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ amenyereire na akanjĩkario wega. Ũmũthĩ ndĩigua kũmĩrĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai arutire mũriũ wake wa mũmwe, ndarĩ na mũriũ ũngĩ, akĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha we ũgatũra muoyo, thĩna waku maitho-inĩ ma Ngai nĩ ta kĩ? Angĩkorwo Ngai nĩ arutire mũriũ wake ũrĩa warĩ wa mũmwe, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtura mũno akĩneana nĩgetha we ũtũre muoyo na woherwo mehia, thĩna waku ti kĩndũ harĩ Ngai. Bata nĩ ũmũhoe na ũthiĩ mbere yake wĩnyihĩtie tondũ kĩu ũrerirĩria Ngai witũ nĩ egũkũhe. Njoke njĩtĩre andũ ordination nene mũno ĩgakorwo harĩa Independent ya Kariũa ya Jackie agĩtuo pastor. Karibuni sana andũ a Ngũkũ, Mathare-inĩ, Kariũa, kũu guothe Kĩrere mũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ mũthenya wa Sunday. Karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Thank you very much Lois Mwangi. Tũgatĩkana mũno gũkorwo na queen.
Grace Mukuhi ndani ya nyumba. Karibu sana my sister, mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana. Thank you muno. Mwene ndumeo. Ni murata witu. Hau maciragira. Ndumaine yo. Mwene ndumeo na oene. Turi amwe ithuothe kuguothe maragiria Ngai ni iguaga ndi mukenu Martin wa Janet. Thank you. Ona ni kuhe platform ino njuke nigetha tugoce Ngai witu. Ni ndacokeria Ngai ngatho muno ni kuhe kahinda kana nigetha njuke haha. Ngwenda kwira mwiroreri atiriri ngoro horeru ni muoyo wa mwiri. Korwo hindi ciothe ungigakorwo na ngoro horeru menyaga ona mwiri waku ri no nginya ukagira maikare hau matigathenge tugoce Ngai witu uyo tuhete muoyo. Amen. Amen. Ndukimaririkanie ritwa ni undu aria mena kugugu gicagia mari kairitu karia goka karia karumite ni kariku ni hindi arorera kameme. Okay, thank you muno. Jitagwo Grace Mukuhi. Ugethi kuria YouTube ukugora na Grace Mukuhi 001 kuria guothe ugethi ukugora na Grace Mukuhi ritwa ndire ndacenjia. Wow, na ni wewe tuinira nyimbo iria cia kurainire latest. No nginya nyine. Karibu sana. Asante. Thank you very much. Sikiki Mwasi. Evangelist. Niki microphone ya evangelist yagithie thi ugura ni wakimenya ni twenda kumwamura. Ica ikuhi. Tajira. Good. Ugo no umanaga thina. Asa. No guteithania. Ndiramenya niki. Karibu sana evangelist. Asante sana my boss. Yes. Wa mbere ni kwira Ngai amukire ogoci mahinda me mothe. Ndimwire ni agereire gukumagio rucini ona mathaa ma ranji na hwaini. Mwiroreri witu wi hau ndenda gukumiriria na kiugo ki Ephesians 3:20 and it says that I will give you more than you ask for. Just be patient and trust in me. Ngukurathima gukira nginya uria uhoete. Korwo tu no umiriru no korwo na witikio thiini wakwa. Mukumuikare hau murute twa high heels twekire twa rafa tugoce Ngai tondu niguo kwagiriire. Be blessed. Amen. Etagwo evangelist Sikiki Mwasi. Thank you. Umuthe muno tugatikana muno thiini wa tabarire no umuthe riu twina ma fans makuma guku gwitu na kure diaspora. Riu ti uria tugaga ati twina ma fans ma guku Kenya. Riu twina ma fans kana aria makorogo magitwirorera kure mwena wa UK. Riu twina umwe witu ukorogo kure mwena wa UK aimagariria githi gwetha na ni ethaga wega na ni murata witu ni shabiki witu na ni aturugamagirira wega muno kure UK akorogwe shabiki witu muno na riria igure ladies yaya niyo umuthe marikuo ajira Martin wa Janet ona njukite rucini ndie koma reke njuke tugoce hamwe na andu aya riu twina mundu witagwo Rea Kamau. Karibu sana my sister, mwathani arogocwo. Amen. Thank you muno. Ni ukuririkana kwaria Gikuyu? Ni ngogeria. Ndaremererwo mu ni understand. Karibu sana ndukimageithie. Thank you muno. No kuhiririe maiki. No geithie kinya andu akura UK ukimere karibuni sana. Niguo. Yes. Thank you muno mwiroreri wa Kameme. Hamaritwa togwo Martin aiga njitagwo Lia. Niguo twitagwo kuria UK njitagwo Lia Kamau. Wow. Tirea. Ugo tikurekania kiugo uguo. Ni Lia ndari kuria muno. Pole sana ni kuri kuria Lia. Karibu sana Lia. Muhonoku na kenda Jesu. Yes. Na nigenete muno gukorwo ndi thiini wa tabarira ya umuthe nigetha tugoce Ngai hamwe na Queens ya Kigoco aria marathimitwo na thauti ta ithui. We ni kuruga hau. Nguruga ha ndimomiririe na ni ndakena muno na andu othe a UK manjiriirio ni my mom Ann Kiruthi na Mr Seed wote mugeikare hau toria ngumwirite tugoce Ngai twi hamwe. Ukoragwo UK mwena uriku? Ngoragwo London. London? Yeah. Kuu ni muroragira Kameme? Twiroragira. Mutuonaga uguo turakuona riu uguo. Na ni wonaga tugituma ndumiriri na ngakwirwo mageithie muno. Thank you. Na ni tukenaga. Asante sana. Tukenaga muno wita mukurino witu. Uthiete na ukamenyerera ginya gikurino giki gitu. Nduri waruta kiremba. Miaka wikarite kundu ku by the way wikaite miaka igana? Miaka 2. Miaka 2 gikundu ngirigwo nawe. Ni tuga hanini kwenda ni kumenyera kwaria na manyuru ndu wa kwariria andu aria othe ni githungu no akiona ona turia kuninu twahota gutanahirwo na Kimani mweru. Kimani mweru ni agiuke Kimani mweru. Ngai akigocwo. Asante sana. Nitukenaga na wi karibu muno riu urugamirire andu a UK nigetha mone ni mane tumendete na ria matwirораgira
tukorwo tumatite na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Karibuni sana UK, America, South Africa, kundu guothe ona kũrĩa mwena wa Dubai. Asanteni sana na inyuothe mukorwo mwicambĩkia kwa o mũndũ ũka haha akamenyithia ngamũrehe haha nake agakĩigua harĩa hagĩrĩire nĩgetha rĩo ũragĩtwĩrwo na hũkaiga na andũ arĩa ndathiĩ kũu nĩmanikaribishaga na tukagoca hamwe na tukaigua twĩ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana Balagizi. Balagizi. Yes. Bwana asifiwe. Balagizi. Amen. Karibu sana, unaona warembo wetu. Thank you so much. Wameandaa vizuri sana. Kabisa wako. Unaona hiyo kanisa? Kabisa wako smart. Unaonaje? Mungu awabariki sana. Amen. Na wakati wanatumikia Mungu, Mungu naye iko happy. Sure. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hali ya dunia leo, vijana ukiona wanamtumikia Mungu, shukuru Mungu kwa sababu wengi wametoka kwa msingi ulio bora. Na kama tunawaona wakimtumikia Mungu ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hawa ndio kanisa la kesho. Sisi tutazeheka lakini wao watakuwa na nguvu ambayo nchi hata pia itaendelea. Na usiku wa leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia hii neema. Si jambo kawaida kulala na kuamuka, ni mjiza kutokana kwake Mungu. Na tuko hapa ili kwamba tumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Na jambo ambalo tunamshukuru Mungu ni kumsifu na kumwabudu. Na wewe ambaye unatutazama usiku wa leo, ninakutangazia kwamba matatizo yako yatatatuliwa. Amen. Shida yoyote ambayo inakusumbua, muamini Mungu ya kwamba anaweza. Amen. Hakuna jambo ambalo lisilowezekana kwake. Na wasalimia washirika wote wa Wonders Tabernacle Church pale Ruiru and my Reverend Gabriel Nganga. Mungu ambariki. Na tunapomsifu Mungu, naamini ya kwamba shida zako zitatatuliwa. Mungu awabariki na aendelee kuwalinda usiku wa leo. Amen. Amen. Anaitwa Mukongo. Thank you Balagizi. Karibu sana the teacher Mwangi. Kabisa. Niĩ ningetoa Mwangi wa Kibu the teacher. Yes. Na wiki yo kuma itigana na yakoro ejaga muno na ngeithi nyingi muno kuma kwe ma fans kundu na kundu. Yes. Nginya kuria Murang'a ihurari. Ndirerirwo andu makomisite muno. Ndamuonire kuria ihura stadium. Tuna njamba ya ruriri gwetwo Muigai wa Njoro. Muigai muratwarite muthuri murata wakwa gwetwo MP Dede wa Nyoro. Muthuri mwega muno muno. Na murahura kigoco muno. No na kanjira kugeithia muno. Ni murata wakwa. No haria turoranirwo ira. Niguo. Ndari uguo. Turagocire muno. Ari mwena uria ungi. Araukire arageithio haria ndirari. Auga kinanda kiu ndikiigua gwa kameme. Ni shabiki muno. Muno. Karibu sana. Thank you muno. Riu kuria Teachers Talent Nurturing Academy. Wiki yo toko twina hinda riega muno. Na toko nginya twina student Ero Muigai wa Njoroge wa mbere. Ni aroka kurutwo keyboard. Hau. Ndiramuonire gabica guo postite. Ngĩigua aikorwo ndĩraruta nginya Muigai thukuru ĩno nĩ nenehire we. Nenehire. No Muigai aroka kũrutwo na akarĩha 60,000. Rĩu mũthenya wa graduation rĩ no wakwa kĩmũhumba thũmbĩ. Hau ha graduation nĩ ngenda kũmuona harĩa mbere. Muigai ũthome biũ. Rĩu nani ngakonjekete matonyo. Rĩu we director. CEO ũguo nĩ gũkĩrũgama harĩa. Ona itonya rĩaku nĩ rĩgathondekwo rĩu kũhumba Muigai. Ũraũkĩruta speech. Exactly. Thank you. Rĩu kũrĩa nĩ kwega mũno. Ũguo mũndũ wothe bado niĩ ndĩraugire nĩ korera. Angĩkorwo wĩ hau wĩna ibata rĩa kwenda kũmenya gũthaka keyboard, guitar, drum set kana kĩndũ gĩothe kĩhucianĩte na ũhoro wa rwĩmbo kana nĩ kũrekondi nyĩmbo ciaku, rĩu kĩhonia gĩaku nĩ kĩonekire nĩ tondũ niĩ nĩ ndokire kũmũrera. Na namba yakwa ngenda kũnginyĩra nĩ 0728 103 947 0728 103 947. Kule social media ciothe nĩ Mwangi wa Kibu the teacher, YouTube Mwangi wa Kibu the teacher. Na he mũndũ wanjira gũgeithia mũno wendagia sound ha taoni wĩtagwo Ken wa Spectrum. Na thaa ici matinũkĩte. Okay. Mekĩrĩte ma TV kũrĩa ũguo. Magĩtwĩra. Anjira gũgeithia mũno na mũthenya ũrĩa gũthiĩ Ruthuri. Ũrie Ken wa Spectrum. Nĩ kũgera hau. Wahota kuma na kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũhote kũina wega. Nĩ ekũndehera microphone. Yes. Thank you. Asante sana. Ũmwĩre anjĩtirie microphone cia rũraya. Icio no nginya na nĩ araigua. Microphone ĩrĩa. Yaragia mũndũ aikarĩte ũũ. Ĩyo to nĩ aigua. Ga make sure nĩ akũrehera. Thank you. Karibu sana Samki. Yes. Umuthi turatuka niguo twama twina andu a murimo. Umuthi no nginya mwikae na heshima. No nginya tumenye no nginya umenye. Ota kuma haha thi atutware na haha muka uria munene guku Nairobi me ndora irio haha bagi-ini.
Ari kundu wa kunene atwarite. Ona ngwiciria kuina. Amenitendea. Ndora ndaraina. No ti uhoro. Eho gikuyu ndangite. Oyo mugikuyu. Ena white aria angi mena yellow. Keikare ko ucio. Ana koguo. Thank you very much. Ndirona twina andu ingi muno me mitambo-ini mundu gwitwo Reverend Njoroge ni ndiragikuona muno kanitha wa People's House of Worship kuria mwena wa Kagio. Asante sana. Hena mundu rajira my brother, tumebarikiwa sana na geithie Grace Mukuhe na timu ino yothe ni murageithio na mwesimati muno. Hena mundu gwitagwo Gicoi wa Isavethi one mutangathi wa kuria kwa inoro e mitambo-ini akajira ndimugeithie. Dani Mukurino asanteni sana warea Mukurino gakinjira kanitha guthakara uyu ni kanitha witu reke ngwire raini ni clear na ndimwira ngaiga onaga ekoro already ni arikitie kwamukira mbeca ri ni tondu o itha nuthu itha mbeca urahinya star 420 hash ugekira 70 ciringi 100 kana 200 kana 500 kana 1000 maundu magakorwo mari mega box ni ithathatu ugekira ciringi 500 kana kira wina kio thiini wa thimu-ini yaku nie Martin wa Janet ukanjeterera na ndamenyithio wina wa mbere niwe ucioretwo Josephat Muiruri Mwangi. Josephat Muiruri Mwangi ucio ni arikia kwamukira mbeca box namba ithatu aekira ciringi 100 ithatu aekira ciringi 100 na aria ciringi 100 na aria ciringi 100 Green 98 mega box na ithathatu kana kira Green Night kia bia 98,000 ucio niwe ngairo turenda ngwihoka ndanere na ndirabuatwo ndurabuatwo ni mundu ona uriku icio ni cia kuhamanya na mbaka niwe watwambiriria ai we munyaka wa mbere genete tondu muhotani ucio ngene wa thaa 5:30 gukorwo gitangatha thank you my brother thank you asante sana. Thank you guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri andu ni aige muno muthigi wa ruriri andu ni aige muno mundu to Bishop Samuel wa kuma kuria saba kaya tuko mundu to Bishop Samuel wa kuma kuria saba kaya tuko ndani jaba ya kuma kuria sana ndira tugoce Ngai na mbere ya tugocete kama kawaida kwina andu marajuri horo wa skiza na ni njui ni mahariririe thimu ciao nigetha mekire rwimbo rwitagwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai ugima wa mwili wega wa Ngai ithayo wa ngoro wega wa Ngai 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 good aikoro mwerekera wakwa ni urikitie kuona skiza yo ni gwenda umikire nigetha mafanzi makwa kana isho wa ni wonete wega wa Ngai
nĩnyonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai thayũ wa ngoro wega wa Ngai. Njĩtagwo Martin wa Janet, ndoka gũkwĩra mũkundani wa tũmaĩ onake nĩagakurio tũmaĩ. Ndĩrenda ũndeithie gwĩkĩra rwĩmbo rwakwa niĩ Martin wa Janet, arata makũhũrĩre maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ yaku hihinye *860*281#. Wahihinya ndemwa icio rwĩmbo rwa Martin wa Janet ũkuona rũingĩra thĩinĩ wa to sweet banana asini to marigo to ho tukuhi to hana grade mukuhi to sweet banana riu nugo muhana na wega ni tondu umuthi niguo kuhana thiini wa kanitha-ini itu thiini wa haha turi thiini wa kigokona giki twahanda riu reke tugoce Ngai nigetha tweteire bareri kiongo wa panti nake oke aturehere kiria eguturehera kesha ya muthenya wa umuthi. No canio yo una Yebo no canio yo una tomo Yete morongai Yarute ya que cora y bucura ta muigora Ibukureta boigora Aroinero Jesu Aroinero Jesu Tumakumia tomose Aroinero Jesu Aroinero Jesu Tumakumia tomose Maondo makuelanya Yarora maondo Dio yatende Kwaruta woigo konare achino Nigo mundo atekereke Dio yatende Kwaruta woigo konare achino Nigo mundo atekereke Aroinero Jesu tumokumie tomohose Aroinero Jesu Aroinero Jesu tumokumie tomohose Nawe akorwo ni ukwenda Ukareu Jesu narawito mwire kwenda Ukareu Jesu narawito mwire akonoke Aroinero Jesu Uhonokio waku ni ujiganite Uhonokio waku ni ujiganite Nani ndire na ugene ujiganite Uidire na ugene
itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Danieli acukanĩrĩirwo nĩ anene, agĩikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩaikire mĩrũthi tondũ, mũraika nĩaikire mĩrũthi tondũ, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Nikigoco kinene muno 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 turathi na mbere na gukunegereria wi hau uguo nyumba o hamwe na queen ici ndina cio umuthi muthi ni guthaka ndona message cia andu uria marakena mundu gwitwo turugamirwo ni rea njuge ndi mwitereani oro aria kuma UK riu ithuĩ tũmwĩrea Irea Kamau uyu aturugamire mwena wa UK nikuo akoragwo kuu akiruta wira umuthi aigacere ha nigetha arugamirire ari othe makoragwo mwena wa UK twina mundu gwitwo Evangelist Kimwasi. Oh yes. Pop yes. Yote ni yake na twina our deacon haha Grace Mukuhi na twina mundu gwitwo Royce Mwangi na kero tumwitire ofacia haya nyambe ndagathe ahotani aria mekirwo ciringi 10,000 tabo na thi mundu gwitwo Joel Kiama ena ciringi 10,000 Philip Waweru ena ciringi 10,000 Oscar Kihumo ena ciringi 10,000 Joan Wambui ena ciringi 10,000 Matthew Kingori ena ciringi 10,000 Ani Wagesi ena ciringi 10,000 Jane Wangui ena ciringi 10,000 Damaresi wa Suka ena ciringi 10,000 Esther Wangui ena ciringi 10,000 Joseph Wambugo ena ciringi 10,000
acio othe ni ana mekiro ithaa rĩrĩa mbere ithaa rĩa kerĩ bado kwina hotani yake agiri 10 nyambe nyamukire wina wa kerĩ ni tondu ndakwira o ithaa na nuthu kwina wina wa besa fari Nancy Mukami Mwaniki acio ucio nake no muhotani witu wa kerĩ box number 4 ekira ciringi 89 thini wa thimu-ini yake ena ciringi 94 reke nyambe chanaririe nake Nancy. Yes. Kuhana atia my sister? Niko wega muno Matini. We mwena uriku my sister witu? Ndi mwena wa Gatundu South. Gatundu South. Mudoro. Wow. Riu ri. Box namba cigana wahihinya? Ndahihinya box namba 4. Aha. Tacoka ndekira ciringi 89. Riu thaa ici turareria wina mbia cigana? Ndina ngiri 94. Ehe. Na magana matatu ma Matini witu. Cie thimu-ini thaa ici? Thimo-ini mangene next week ciana iracoka thukuru kana wina umwe we uragicokia. Oi magai ma. Kaima. Ngai ni oka Matini ni ururagia magoti marume. Aiya no riu ni gukombora kanyumba njige wira wakwa mari tondu nie guthie ni kuranogia riu ma. Ye nona Ngai witu ni oka riu no atiga kururagia magoti marume. Mari ni kuiga wira wakwa challenge ya kwedia magoti marume watungana nao ni iriku? Challenge ya kwedia magoti marume watungana nao riu ni iriku? Riu ni uthiaga rimo nginya ukaga kwendia. Ma. Na mundurume ni egukurora uguo akwire ni ngukugurira acoke akuhenie. Ndakwira Ngai ma namba ire ndi nacio nyingi biu riu ndiraje coordinate cio tata. Agaguthimira. Ukagia na mwihoko. Ngai ma ni thengio muno. Thank you my sister. Haya, thank you very much. Tugithie buriki mundu gwitwo Bishop wa Gucu kuma kuria gwitago wira mwega muraruta geithia timu yothe. Thank you. Asante sana Washira kuma kuria Kiruguya. Asante sana. Mundu gwitwo Jotham Jedidia. Na Jotham ndirari kwanyu kanitha haria he gwitwo Ruiru. Na dina kuona Jotham. Kawathabi athabire Kayole. Okay. Ndaigua wi Kayole brother. Ndari haha kihunguro ndageria kuriria Jotham Muisiraeli ndanagiuka pole riu we huruko kuno kinjethe brother tugicire meri matatu tiga guikara. Thank you muno Ngaruya Junior ni amugeithia muno mweshimwa wa kuria Subukia na aroga magete kia MP ku aranjire mwena wa Subukia nikuo matwiroreire. Thank you mweshimwa mutarajiwa wa Subukia Ngaruya Junior mwenyewe. Asante sana Bishop Jane Kingori, tunakuona sana na Bishop Jane Kingori ni watu wako nake thiini wa tafara ya githima kia moyo muthenya wa Sunday kwambiria thaa 2 nginya thaa 3 ni ugaikara hau wirorere undu uria Bishop Jane Kingori atuhariririe. Tugithie bureki tugicokereria ni mwago wa kigoco tucoke tuko tukiamukira Reverend Kiongo wa kuma kuria Ngego ndungata twendete muno yukaga hai gatunengereria kiugo kia Ngai. Riu hatiri undu ungi tuthie bureki tugicokereria na kigoco tukirikia na kigoco guo tunengererie ndungata ya Ngai itunengererie kiugo kia Ngai. Tuthie TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811*615#.
Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngiraha maria ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Tarugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ukahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. People Daily Kenya. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26 Kameme FM na Kameme TV niturakunyitwa geni moneni-inĩ ma Farmers Expo iria igakorwo Githũngũri Stadium. Arĩmi othe nĩ anyite ũgeni na oho nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ wa mahiũ ũrĩa ũgakũhe gĩthomo na motaro megie ũrĩithia wa mahiũ. Nĩ Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26 kũrĩa Githũngũri Stadium. Ndũkanatĩre. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. No M-Pesa ũgĩkĩra ĩno nĩyo njĩra hũthũ ginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami Tarugambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Tucoke nĩ ikara enda tuthi na
Githurai 45 tuko tune sana. Hena mundu ngiraji ajitagwo Shiko kuma kuria Naikuru, asante sana. Hena mundu gwitwo Drago, asante sana kuma kuria Jororoko, guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Hena mundu raja wa irimu, guothe no Kameme, kanitha wa ACK wothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Shiro wa Uhuru Market kuria Hamsa Makadara ndakondage kuona wi mitambo-ini na njira nene muno kuria guothe muragiturora kuria nene cio kinyaniria aria me kuria YouTube ya Kameme TV inyuothe mwena uria muragitwirorera, thank you very much. Mundu witwo Catherine Waithira, asante sana mwena wa Kasarani. Mundu witwo Aizo, asante sana. Hena mundu witagwo Aizo kuria witagwo Eldoret makiria. Mundu witwo Ibu wa kuma kanitha wa JCM, asante sana. Mundu witwo Prophet Job wakijira Richard, inyuothe mwe mitambo-ini, thank you very much. Mundu witwo ithe wa Karanja witagwo Deacon Karanja, uraturore mwana wa Gatuya wakira kanitha wothe wa CFF wothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndĩrenda gũkũmenyithia ithari na rĩo rĩna mbeca nyingĩ mũno, fari mbeca itahana na oho rwĩmbo nĩ rũingĩ mũno makiria, na noho tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai ĩtagwo Reverend Kiongo, na no wega gũkũririkania andũ rĩ na 10 bonathi ya ciringi 10 andũ 10 twarĩkĩrĩria ũguo. ndĩna andũ erĩ ndĩrenda gũkũmenyithia 23 ũcio nĩ ekĩrĩte skiza, 23 ũcio nĩ ekĩrĩte skiza. Hena namba ĩngĩ ya 843 nĩ arĩkĩte gwĩkĩra skiza. Hena mũndũ ũngĩ wa 868 nĩ ekĩrĩte skiza. We nayo ũtekĩrĩte skiza, teng'era harĩa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũndũmĩre message o thaa ici kwĩ namba ĩno yakwa, nĩgetha we ũkorwo ũrĩ ũmwe kana erĩ kana atatũ arĩa marekĩrĩrwo credit kĩa magana merĩ. We ũgwĩkĩra rwĩmbo rwĩtagwo we nĩ wonete wega wa Ngai, niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai. Yes, mũrekĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ cianyu nĩgetha arata aku makũhũrĩre kaina rwĩmbo message hada thaa mũgwanja o mũndũ credit kĩa magana merĩ mwerekera wakamonererie tucokererie na kĩgoco kĩngĩ. Nĩ wonete wega wa Ngai, nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai. Njĩtagwo Martin wa Janet, ndoka gũkwĩra mũkundani wa tũmaĩ onake nĩagakurio tũmaĩ. Ndĩrenda ũndeithie gwĩkĩra rwĩmbo rwakwa niĩ Martin wa Janet, arata makũhũrĩre maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ yaku hihinye *860*281#. Wahihinya ndemwa icio rwĩmbo rwa Martin wa Janet ũkuona rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku.
Bishop John Kimani arise kuma kuria Meru gakijira uko tune sana ku aikari othe ya Meru ngayoro marathima na meke maundu mego na makirathimo mashabiki ni maigi muno mweno ucio wa kuria Meru na tukamukira andu aigi muno me mitambo-ini ya Kameme TV muthingi wa ruriri na nambe oti kuhura kana go flash ni guikia message ugaikia message iyo yoka thini wa thimu-ini yaku ya skiza ukamiki haha kwi namba ya iyo ya 0723 32846 twina Grace mukuhi ndani ya nyumba kabisa no wega umuthi utuinire bururu retu mwene nduma ni murata na ndangituhitho ndu very true aria maikaraga thi magabangira mundu uru aria maikaraga thi makaririria mundu uru aria maikaraga thi nigetha macambie mundu aria maikaraga thi nigetha mathukie biashara ya mundu aria maikaraga thi nigetha mathukie kanitha wa mundu magaikaraga moe ndumeo hau marabangira na ndumeo na oene mwene ni umwe othe no wa Ngai atigagirira ni wamenya ni agutondoire ni atondoiririe andu aria makaga Babeli makimia batie uguo na kimagayania makimia gutondoira o mundu aragia na njira ciake o mundu na njira ciake na mecire tine mekwa batie ki mekwa batie ngiri makimenya mutiethie haraihu mutire hamwe mutire hamwe uguo reke ndimwire inyu mwikaraga thi mucirire uri ungi Grace tunengeire rwimbo tuigue wega nigetha na kere bare kiongo akorwo akihaririria Yeah.
Ndeithia niĩ njonoke. Ithe ngũtuire mwaheria. Nawe wakiwaya kũnyita na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka. Ndũreritĩka na igendo rĩ hinya. Nĩguo Ngai. Ũcio Ngai. Ngata kuona nyũria.
Yes, tiganewe Jesu tukihana atia umuthi. Ugo niguo rwimbo rwarikirira na andu ni akenu muno wapa kuma kuria banana raiga wakiuga kigoco kiu ni kiagira muno na gold iyo ni thaka ino mwikirite. Thank you. Ina riri wa Jehova. Asante sana mundu gwitwa pana aria giothe mutwiroreire mundu gwitwa Bishop wa Mwea. Asante sana, unasema una enjoy kigoco sana. Ngai amwike maundu mego na makirathimo no gakinjira geithia Grace mukuhe na mundu gwitwa Royce Mwangi na Sikiki na Rea. Twagithika muno. Ukarikia mwisho Rea wa kuma UK. Ria. Ria. Areto Ria. Mundu gwitwa Rockstar no wega icon network yaku ina thina ya thimu thie TV ni. Tia gutinda hau thimu-ini. Aiza muti-ini. Ni thimu ina network, gucia network cina thina uguo mitandao-ini. Igakimwira athie thiini wa TV-ini yake. Atia gutindaga thimu-ini u. Akoge na thina. Rockstar ramenya we toro hihi urikie kwendia iria. Rura turora we urire utindo gutura. Abia technical network inaleta shida. Yatige ogota. Higure TV. Mwira tige ogota. Na TV ndirakurihia data. Utindo gituthubura. Thank you muno our Bishop mtarajiwa Mwangi Sakayo. Thank you kwa mitambo-ini baba. Prince Hudi muthenya wa Sunday niguo muthenya uria munene muno. Ndungata ino ya Ngai igakorwo gitiririo maguta. Nigetha ituike officially Bishop Mwangi Sakayo. Ugo no umuthi tu turatinda. Rucio tururungane haria Kristi kuria Kirigiti. Priesthood kuria Kamuti-ini. Tuthathaie Ngai. Tucoka tuona maguta magaitwo ni our doctor. Bishop JJ Gitahi. Yeah, na igwa korirwo tugakora hau thutha. Rwimbo. Ni undu wa nyimbo irio cioi. Yagei ithi irio na guoko kwa urio. Ni Petro na Jakubu na Johana irama. Yesu amathurire matuike irama. Na ithe akana nyina makorirwo amwe na iracio. Igwa igetina kia nyumba iyo yanokio Jesu kiandu othe. Maguta magaitiririo. Exactly. Ninge tugacoka tukaina rungi mutokurimaga na iguru kwa Ngai ndoima konde-ini kwa ndo athuragirwo ndane Ngai akamuro na itiririo maguta ucio mutherie na mwamure ni Ngai niarugamio mbere andu mamenye ni mwathime atongoria ningi agaitiririo ria keri uguo tukega kuria Sunday akiriguo atiri ndungi riu ranike Bethiramu kwa Jesi Samueli rathima gothamaki mugambo imire na iguru kwa Ngai akirathime Daudi akirathime Mwangi Sakayo hau ndituka akirathi Sakayo etagwo atia na Gikurino Sakayo akirathime Sakayo tuge Sakayo Bethiramu kwa Jesi Samueli rathima gothamaki mugambo imire na iguru kwa Ngai akirathime Sakayo ucio mutherie na mwamwene Ngai niarugamire mbere andu mamenye ni mwathime utongoria. Reverend usokara inuga raini clear. Waigwa kwaga bogo menye maundu ni magira hatiri utungi. Kabago no nge twako tu hau thutha tukaina nyimbo icio. Thank you our Bishop mtarajiwa Mwangi Sakayo ni tugoka ithuothe muikari wa Kirigiti, muikari wa Dumberi, muikari wa Banana, wa Ngegu, kawaida Thabai. Wetagwo Thabai kana gwikuru wetagwo Thabai. Ria Bai. Kiambu Road. Oh, ria Bai.
niria bai Kiambu guothe kure gwetagwo thi ndigwo guothe nginya kure gwetagwo Evergreen ko guothe na ku Mwandus ithuothe tukagomana haria hetagwo Kirigiti kure kwa our doctor doctor Bishop New West Bishop nginya raiga line clear aiga line ni clear aiga line ni clear baba ugetha line kia ni hega hau asante sana na Bishop Jenny arajiraga akorwo kuo Ugore gakona githi na githi kiria giake kia Bishop yambatagira Bishop Jenny ndukara gitiga githi please please riu we umenya ni we hau thutha ndobora ni we ndobora wa kigongona kiu gagithirukaga uguo wagirangira muno na muno uyu raini ikorwo ikiria kabisa yes tugacomana muthenya wa Sunday ndirenda kwamba gukuririkania ati bado niu ni 5:30 na muhotani witu wa kaigana wa gatatu no wocu tugwethana nake na oho kwina bonus ya andu 10 ithaa riri kihanda thaa thita o mundu 10,000 ta bonus na kwina umwongi ugwikirwo 300 kana 200 kana ciringi na ria 50 kana 80 ni undu muhuthu muno urahinya demo na ndurarihio na kurahinya *420# ugekira 70 kana 100 kana ciringi 300 kana 500 weka uguo nie Martin wa Janet ugweterera tu goni family tore kuto computer haha ni ranjira no message uraikia kana no kugeria urageria munyakari tore akuri goka ukona ri tore okaha uguo nie no ri tore akugutumirwo na njoke nguhurire thimu ngurie kana wa mukira besha thini wa Kameme TV muthigi wa rurire na muhotani wa gatatu ni wocio ya 5:30 etagwo Stanley Kenyua ucio ate wa ndo wa bare Stanley Kenyua wa bare Stanley Stanley Kenyua ni ucio ni niguo Kenyua witu riu ri we mwega ni kwega muno guku ni gwa Kameme TV jitagwo Martin wa Janet ni box ni namba cigana wa hihinya ile namba na *420#. Aha. Sasa gura box namba 2. Namba 2. Wakora mbeca cigana? Jana na 5 ora direte kiama amwe njukire. Tamaka icio ni ciaku. Direte kiama ndona school fee. Tamaka icio ni ciaku. Ndakera muno Makameme turi ona direte kiama. Icio ni ciaku ndukanengererie mundu. Madega kago muthenya. Uhakaga muthenya o muthenya na ithaa ringi no uthake. Nikugeria ndigocoka gukoma riu. Asante sana. Koroga thomo. Asante sana. Ucio ni muhotani witu wa gatatu na guo muhotani witu wa kana ngumuoya haria thaa thita. Ngumuoya haria thaa thita. Ndiramenya kana Reverend Kiongo ni arikitie gukinya kana ni ahitirirwo ni mbura. No mbura nayo ni rathi uguo. Ndiramuona guku. Agora ri kuna kinjire jikare ara nyambe nene kiugo nake kana sikikia nene kiugo evangelism kana evangelism me haho guo riu tukumaiga ware riu tugutherwe borumwe haya uguo mundu gwitwo Daudi gwakorwo bari Kiongo ni arikitie gukinya ukoro kimurehe haha nigetha iyo ni ndungata twendete muno Alex wa Jamii Bishori asante sana ngai ro kurathima na gwike maundu mega kuria Mwea kuhana atia ni njui ku ni uturugamiri na njira njene kuria Kagio guothe Kirinyaga no Kameme salimia Rose Mwangi na ugeithie mundu gwitwo rea no wageithio haha ni andu a kuria Kirinyaga Lia ni Kiria ugiona uguo ri ni akuonaga kuria nenda-ini araiga ni ndumuonaga haria nenda-ini asante sana mundu witwo Jemo ugakinjira tuko tune sana asante sana good ni wega twethane na twekorwo tugieterera Bishop kana Reverend Kiongo akorwo akiingira no mbere ya Reverend Kiongo akiingira ni wega inyuĩ mutekrite skizas ya Martin wa Janet nyambe double era marathi na mbere na gwikira skiza ya Martin wa Janet namba ya 051 ni ekira skiza mundu wito mundu ũngĩ na 412 ni ekira skiza mundu ũngĩ na 141 ni ekira skiza hena mundu ũngĩ wa namba 445 ni ekira skiza na namba ya 029 ni ekira skiza ya namba ya 874 ena skiza yake ethiini wa thimu-ini yake no kuina iraina na hena ũngĩ haha ina namba ya 002 ni ekira skiza riu ndirenda we utekirite skiza
uhinye ndemwa ici thiini wa rwimbo rwitagwo we ni wonete wega wanga nie ni nyonete wega wanga ugima wa mwili wega wanga thayo wa ngoro wega wanga aratakuma kuhurire maiguru burukiina wega thiini wa thimu-ini yaku thimu yaku itie kwa batu reke thimu iga ine rwimbo rwitagwo wega wa Ngai na message iyo yoka immediately ujikirie haha kwi namba ino ya 0723328846 thaici oko he message iguka thiini wa thimu-ini yaku officially udumire haha kwi namba ya 0723328846 tondu nginya thaa mugwanja andu 50 mundu credit kia magana meri meguthi na mbere na gwikirirwo we gukinyirwo ni credit kiu ni ugukorwo wi murathime na we gwikira skizo ya Martin wa Janet ni ugukorwo wikite undu wa bata mwerekera wako ndumuonererie ni wonete wega wanga ni nyonete wega wanga Gitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira mukundani wa tumai onake nyaga kurio tumai ndenda undeithie gwikira rwimbo rwakwa nie Martin